Kenya kuona maafitha mbirarũ matumitwo kung'ethanĩra na raia bũrũri wao kuona wĩra wao ni kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri kumana na thũ cia nja wa bũrũri iria cingĩtharĩkĩra bũrũri. The military are not supposed to be in the streets. Army is there to defend the country against foreign aggression, not to deal with internal strife. Odinga oho ni amenereirie maafitha a borithi na kiria augite ni mahũthĩrire hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, akiuga ni macũngĩrĩirie ikuũ o ũndũ ũmwe na nguraro kũrĩ arũrũngani. First, I want to pay condolences to all those who lost their beloved ones. We lost so many of young, promising lives unnecessarily during this last 1 week. Oho ni ugite maafitha aria othe marahũthĩrire hinya mũkĩrũku na kũraga arũrũngani mabatiĩ gũtacũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho hatarĩ kunĩrwo ritho, mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Siaya James Orengo hamwe na mũmbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi. Policemen who have been given instruction to shoot to kill. In civilian authorities all over the world, police are not supposed to be shooting to kill people. Police's responsibility is to protect the life and property of the people of Kenya. If it reaches a moment where you have to be protected by the military, it means your time is up. Odinga ni ahithũrĩtie atĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩguo gũkorwo na mĩario ya kwenjera kĩrĩa mũingĩ wa Kenya ũrenda kũhingĩrio. We are going to talk about the details of those engagement, to come together as one people and talk as one people and talk about the Kenya we want. But we want to say that our people should continue to remain firm. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Ngatho muno Gathoni Wang'ang'a ni undu wa riboti iyo, na riu tukwamba guikirio ro hanini mwiroreri wa Kameme TV tugicokereria ni tuko tugikunengereria riboti ingi ndugathengie mutambo. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Hii wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Nitwacokereria turathii na mbere na mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthi, na tukwamba guikara hario riboti cigimainie na uteti uria ukoretwo ugithii na mbere na uteti wa bururi waya kuoya mwerekera mweru thutha wa mirurungano iria ratabanirio ni mbeũ njithi, na ateti marabatara gucoka magomono-ini ma barabara gwetha mitaratara mieru iria igutwarana na uteti uria uri kuo ihinda-ini riri, angikorwo no nginyagia mathii na mbere na gukorwo na uge uteti-ini. Oni uyu heanitwo ni ataramu a kiuteti aria mendekithitie ati mwena wa mung'ethaniro, bunge na president nio amwe aria maya gwikora mahatiriirio ni uteti mweru. Mirurungano iria ratabanirio ni mbeũ njithi kiumia-ini giki yaya gukorwo nikio kiambiriria kieru kia uteti uria ugucoka kurumirira, na kwaya gukorwo ateti a ikiro ngurani guku bururi-ini ni magubatara kuhiuka na mituki kuiga kuringana na uteti uyu mweru.
Kuringana na ataramu wa maundu ma kiuteti gukorwo ati mbeũ njithi aya mararũrũnganire na gutindika President William Ruto kugwagwa ni undu wa gutuma mwena wa mũng'ethanĩro ũcoke magomano-inĩ ma barabara na kwarĩra mĩtaratara yao werũ, gũkĩonekana ta mbeũ njithi aya mareyumĩririe thutha wa kuona ta mũng'ethanĩro ũremetwo nĩ wĩra wao. Tũgũthoma maũndũ merĩ. Wa mbere, mbeca tũgeciria nĩcio igũtwara kũndũ, mbeca itigũtwara kũndũ. Kiria kiri na bata ni passion. Neo oyaga nginya thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, mwĩna arĩa mwĩna mũng'ethanĩro, ukona onakorwo hena kaũndũ ga gũtindĩka rĩ, hena kĩrĩa gĩkauma thutha-inĩ, nĩ itĩ irĩkũ ikoneka. Utongoria wa mũng'ethanĩro nĩ mũcambicũre. Ndikuga nĩ mũcambicũre kati mũcambicũre, tondu andũ aya kĩrĩa mara-agitate nĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩario nĩ ambunge ya opposition. Actually ayo arĩa magĩndimagwo atĩ nĩo the de facto opposition leaders long last nĩ kũ-eclipse mekũ-eclipse tũgĩe na opposition njerũ. Arũrũngani aya maraumũrũrũkire barabara-inĩ matarĩ na ũthiũ wa mũtongoria ona ũmwe wa kĩũteti, na kũrĩ na meciria mareyumĩria matĩ kwaya gũkorwo maya nĩ maumĩrĩra ma kũhũra ũteti wa irathi cia arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Amu mbeũ njithi aya maronekana gũkĩrĩra atongoria arĩa marĩ irathi cia igũrũ, makĩmatetia nĩ kwaga kũmathikĩrĩria. Na conversation hiyo no Ruto akĩmĩanjĩtie tondu nĩ augire dynasty versus Hasura. No hihi agĩkĩremwo nĩ mwaki ũyũ gĩakana makĩria ma ũrĩa eciririe, tondu rĩu nĩ classes, it is not about tribes. Na andũ matige gũkamwo, ndũngĩkama wĩkĩre kĩratũ, ũngame wĩkĩre tha ũtirĩ. No gacagaca-inĩ yo mĩrũrũngano ĩno nĩ yũkĩte na kĩgeri kĩritũ kũrĩ ambunge arĩa nĩo marahetũkirie watho ũcio, na gũkorwo president akĩregana na watho ũcio kĩng'ang'a-inĩ mbere ya ambunge acio kũronekanire tarĩ ũndũ ũrahũrũrire wĩtĩkio ũrĩa mũingĩ ũrarĩ naguo kũrĩ ambunge, na gũthiĩ na mbere ataramu maugĩte atĩ ambunge nĩ magũkorwo na gĩbarũa kĩritũ gĩa kũiganania ũrĩa mũingĩ ũrenda na mabataro ma thirikari. Bunge ĩhana maĩ meiroto-inĩ, na kĩndũ kĩrĩa tũngĩũria reke tũkorwo na kĩndũ kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ interdependence of the political offices. Reke tũtige kuona bunge kana bunge tige kuoneka tarĩ extension ya executive. Na andũ aya marĩ bunge mamenye ciana ici gũtirĩ hĩndĩ tũgĩcoka tũmahenie rĩngĩ. Ndũngĩthiĩ mbere yao ũmatongorie. Rĩrĩ nĩ ituĩka, na ituĩka rĩrĩ gũka no nginya rĩtĩkĩrwo. So ambunge aya ũrĩa megwĩka rĩ, megũcoka kũrĩa macinani mathikĩrĩrie andũ, magĩũka kũũka mbunge rĩ, matirethagwo nĩ mũndũ ũmwe. President William Ruto nake ekorete arĩ gatagatĩ-inĩ ka ihiga na handũ homũ rĩu, amu ataramu mendekithĩtie atĩ nĩ nginyagia ethe njĩra njerũ ya gũcokereria wĩtĩkio ũrĩa Kenya marabatara gũkorwo naguo nake, na ningĩ nĩ agũkorwo na ihinda rĩritũ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani thutha wa Akenya kũhinyĩrĩria magoti manyihio na kwaga gũkinyanĩria gwa tabarĩra kwaya gũgakorwo na igũtha rĩnene agĩetha itĩna rĩake rĩrĩa wathani wa bũrũri, na ũguo nĩ nginyagia arĩ thaka kandi ciake wega. Na ũhoro wao wa kuga now it is Ruto must go, ndũgecirie nĩ makwehera hau. Andũ aya nĩ milioni 54 mena mawoni o milioni 54 tondu mũndũ ena mawoni tofauti, no mawoni macio nĩmo macokanagĩrĩrio mũgathikanĩrĩria, na mũno makĩria thikĩrĩrie the technocrat, athikĩrĩrie religious leaders, athikĩrĩrie lawyers, nĩgetha ahote gũcome up na informed decision. No thutha wa maya mothe kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ kĩa nũũ ũkwĩyumĩria gũkorwo arĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa gĩtarekagĩrwo mathabu mũno nĩ ateti mĩbango-inĩ yao, na kana hihi gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na ũhoti wa kũgarũrania ndama cia ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthakwo. Mũndũ wa mbere nĩ mũndũ ũgũkorwo faithful na njĩra ĩno, wamerera kĩndũ manengere, o ũrĩa werera mwana mũgate hwaĩ-inĩ nĩ wega ũinũke naguo. Wa kerĩ, mũndũ ũgũkorwo his foot on the ground. Koguo ũteti kumanagia na haha ndũngĩwĩka rĩngĩ ũtarĩ na gũthikĩrĩria ũrĩa mareka, ona ũtarĩ kũmaiga mbere nĩguo makwĩre na kũrĩa kwagĩrĩire gũthio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ. Arĩmi a macani kuma kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Embu ona ningĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ meyumĩririe mĩhang'o-inĩ ya gũcagũra arũgamĩrĩri a matinga macani arĩa makũmarũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩgũka,
githurano kiria gitafanirio kana githurano iki gitafanirio ni kamite ithurano na mihaka IEBC arimi hamwe na aria marahuranagira iturwa ici makiuga githurano giki kiuma na oma na waragania na gitafanirio na njira ya thayu. Mathaine ma kiroko gia tene arimi a macani cigo-ini iria ikuragio macani mekinyia ceceni-ini iria megũthuranagira gucagura arũgamĩrĩri aria megũkorwo makiramata macani mao ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga ceceni-inĩ cia gũthuranĩra arĩmi megwĩkinyĩtie mathaine ma kiroko ona korwo namba ya arĩmi ndiuma nene kuona ithurano ici iratĩririo mũthĩ wa ira. Mũikarĩri gĩtĩ wa zone 5 ya macani John Mithamo wa Susana akiuga ona thengia wa ithurano ici gũkorwo na thayũ nĩ mekwendekithia ithurano ici itabanagio nĩ rũhonge rwa KTDA o ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. IEBC kĩndũ kĩa mbere twacoka kũrĩa factory tukwamba kuhitukia AGM-inĩ atĩ ithurano citũ citigae kũne IEBC rĩngĩ na tũtikarũgamĩrĩrwo nĩ TBK ũhoro-inĩ wa ithurano. Ithuĩ nĩ twĩyathĩte arĩmi a cai na tũtikwenda ona hanini gũkaigua IEBC na TBK. Niĩ ona ndoya ndagĩka 3 tu ndarĩkĩrio na nĩ ndĩrona gũtirĩ mũhatĩkano, gũtirĩ gũcukumana, gũtirĩ ũndũ ũrĩ na haro kũu thĩinĩ nĩ kwega, andũ nĩ agitĩre. Na kumarĩra njũkire rĩ tũratĩririo gĩthurano hwaĩ nĩ tũrokeire gĩthurano ũmũthĩ na ndĩrona gĩthurano kĩu ta gĩathiĩ wega. Kaunti-inĩ ya Embu mĩhang'o ya arĩmi gũthurana ĩtwarithirio wega na njĩra ya thayũ, arĩmi makiuga ithurano ici ciuma na ũma na waragania, gũkũ ahũranĩri makiuga nĩ megwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Kenda tumenye ũrĩa tũngĩtungatĩra arĩmi aitũ wega tondũ ona ũrĩa agacindwo anake arĩ na idea ciake na ũrĩa agacinda pia arĩ na idea ciake, koguo andũ acio makanyitana no mavote kuleta icio ideas hamwe na tukavota gutungatĩra arĩmi aitũ wega tondũ gũtirĩ mũndũ akathama na tikwatĩ gĩthurano kĩrũmena. Atongoria tumire kũthurana arĩa maraigua no tuonete wĩra mwega wao, reforms nĩ iraruta wĩra mwega, koguo turenda macoke kuo rĩngĩ nigetha manjani makwe mai na mbia makiria ũrĩa tũrarĩcaga mbere. Tuyonu umithio wao tondu kuma matonya twarica mbia cia manjani na ciringi 16 na rĩu tũrarĩa na ciringi 25. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ namba nini ya arĩmi nĩo mekwĩyumĩrĩtie gũthurana, arĩmi makiuga nĩ kumana na mũthĩ wa ira kũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩtanĩkinya gũtabania ithurano ici. Andũ nĩ mako kahora mwene anogu kwanja andũ arĩa akũrũ nĩ maraiguire mahũrĩka mũno na manogana. Wiki wa kura gũkũ nĩ mwega, tukĩrĩgĩrĩra gũthurĩrwo director taithue arĩmi ũgũtũteithia ũhoro wa ũkũria wa macani. Nĩ mathiĩ matũrutĩre wĩra matwethere mbeca twĩkĩre mĩhuko-inĩ itũ tondũ tũrĩ andũ ahũtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Sekta ya ũgũri na wendia wa macani nĩ thiĩte hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa ithurano cia arũgamĩrĩri a matinga 54 gũtĩra kumana na gũcererwo kwa mathandũkũ na indo ingĩ cia gũtabania gĩthurano. Ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA David Shoho augĩte makĩria ma arĩmi 600,000 matinatua macani, aruti wĩra matinga-inĩ mararĩ rũtha, ũndũ ũrĩa ũtigĩte sekta ĩno ĩgĩtara hathara nene. Hathara ya mamirioni ma mbeca nĩyo sekta ya wendia na ũgũri wa macani bũrũri-inĩ ĩrathire mũthenya wa ira thutha wa ithurano cia gwetha arũgamĩrĩri a matinga gũtĩra. Ũrarĩ mũthenya wa gũcagũra directors erwo matinga 54 bũrũri-inĩ, ĩndĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanagio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩratĩra kumana na thĩna wa gũcabithia na kunyagia maratathi na mathandũkũ ma ithurano. Viongozi wamekuwa na hiyo mobilization kuhakikisha kwamba wameleta wakulima wakuja wapige kampeni na wafanye uchaguzi. Kwa hivyo tuseme ni hasara kubwa, lakini hatuwezi blame anybody ama any other person. Kile tunataka kusema tu niseme pole. I would have wished as one of the mkurugenzi kuhakikisha kwamba tukue na uchaguzi ungekuwa mzuri.
nĩ thĩna ũcũngĩrĩirie sekta ĩno ya macani gũthiĩ hathara nene, amu arĩmi matinatua macani na mĩhang'o matinga-inĩ ĩrarĩ mĩrũgamu, ta ũrĩa David Icoho ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa KTDA aratarĩria. So if you quantify in terms of money, it might be running to millions. No tuge tutela koble mũndũ tuge this is a big learning lesson that rũciũ tũrorera tũngĩka nĩgetha ũhoro ũcio nĩgetha arĩmi makorwo na confidence. Ũrĩa tũrera nĩ tũtigĩrĩre bara ĩno ya kũgucania nĩ yathira. Icoho augĩte kamĩtĩ ya IEBC yaheirwo wĩra wa gũtabania ithurano ici thutha wa ngucanio na arũgamĩrĩri a tene a matinga, ĩndĩ gũthiĩ na mbere ithurano ici rĩtabanagio ta tene, agĩcũnga mũhera kũrĩ arĩmi nĩ gũtirika mĩhang'o yao ya o mũthenya na thutha-inĩ kwaga gũthurana. In the future tũtigabatara IEBC wĩka election seat. We will go back to the default mode na tutige ndio rotation ile ciagire ko ciku as unprecedented ko na githurano kia directors yothe. It doesn't happen. Corporate governance twiraga kugia rotation. Ithurano ici irathiĩ na mbere na gũtabanio mũthĩ kaunti-inĩ 15 iria ikũragia macani, arĩmi makĩrika gũcagũra andũ arĩa mekũrũgamĩrĩra magetha mao kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Sometimes even KTD has done it, and of course this is at a great cost because ona mbeca iria ihũthĩkĩte kĩrĩa mbeca nyingĩ iria ihũthĩkĩte na factories gũthiĩ gũtigĩra projection yathĩ. Koguo because we have mobilized the IEBC now makona capacity ya kũruta wĩra ũcio na manaruta tondũ makĩka ithurano kinya national. Kuma itũũra-inĩ rĩa Matara, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Wagi wa rĩera rĩa mĩrutĩre ya wĩra mĩcara ya igoto nĩ imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩria namba ya arutani gũthiĩ gwetha wagĩrĩru mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũhoro ũyũ kana kũringana na Peter Ruhĩri nĩ atĩ kĩrĩa gĩethagĩra kana wakuma gĩkundi kĩrĩa gĩethagĩra andũ mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri ũkinyanĩria na rĩu arutani 70 kuma bũrũri-inĩ wa kana kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra mawĩra bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa marainũkia makĩria ma ciringi 400,000. Namba ya arutani arĩa mararega mĩeke ya mawĩra ma ũrutani ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, aingĩ ao magĩthiĩ gwetha mawĩra na nja wa bũrũri. Kũringana na ndagĩtarĩ Peter Ruhĩri wa gĩkundi gĩa Pasua International kĩrĩa gĩethagĩra andũ mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri, ũndũ ũyũ ũracũngĩrĩrio nĩ wagi wa rĩera rĩega wa mũrutĩre wa wĩra, mĩcara ya igoto, ũndũ ũmwe na ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa maratũmwo makarute wĩra. Aingĩ ao arutani maranjĩra no mbeca, tondũ mbeca iria mararĩhwo kũrĩa Amerika nĩ nyingĩ. Akorwo mwarimũ nĩ arĩkĩrĩhagwo 400,000 mweri, ũrĩa ũrĩhĩtwo mbeca nini mũno rĩ, ũrĩa ũrĩhĩtwo nyingĩ nĩ akũrĩhwo 1.5 rĩ, thĩndũ akĩona mbeca icio nĩ njega mweri ũmwe na marĩhagwo thutha wa ciumia igĩrĩ. Ningĩ nĩ marauga maica kũrĩa nĩ mahũthũ, maica kũrĩa nĩ mega, nĩ maica ma igũrũ. Ruhĩri augĩte gũkinyanĩria rĩu arutani 70 kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa marainũkia makĩria ma ciringi 400,000 o mweri. Nĩ tũrehete arutani 10 na kĩndũ last year, na mwaka ũyũ tũrĩ na arutani 100 twatwara kuma Africa, na thutha wa ngumo ya programu ĩno gũtherema nĩ tũhotete kũigua from arutani aingĩ mũno. Kũringana na arutani arĩa marĩtie na andĩki a mohoro, harĩ na ũtiganu mũnene wa mĩcara ya arutani na aruti wĩra angĩ a thirikari, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte mainyĩrĩrĩkĩte ona thengia wa gũkorwo makĩnyita itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri. Ũhoro wa promotions ona ũthomithĩtie mĩaka ĩyo yothe ĩgĩkinya handũ gũgĩtuĩka gũtirĩ promotions ona hanini, na ũrathomithia na mĩcara ĩrĩa tũraheo na wageria kwĩbanga ũkaremagwo. Ndĩna ciana na no nginya ithome. Makĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩra kĩrore kandarathi ya kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Amerika, arutani aya nĩ morĩtie thirikari ĩrore werũ mĩcara ya arutani nĩguo kũrĩngĩrĩria thama ya arutani mabũrũri-inĩ ma nanja. So maybe serikali ingezamua yamue kujikakamua, improve mishahara ya watu kama walimu. Kusema kweli hatuwezi kuwa tunataka kuenda sana, jua kuna mtu apende kukaa nyumbani
but sasa kulingana na venye tuku huko niguo gukuruhanio thiini wa mubango uyu no muhaka murutani akorwo na gikiro kia mathomo ma digiri urutani-ini, akiuga kwa ihinda riri bururi wa Amerika ni ugomeirwo ni unyihu wa arutani kumana na king'oki gia COVID-19. Twina arutani makiria ya 5,000 riu aria mokite guturia ciuria kana no maingire. Unfortunately amwe wao matiri na degree na program ino itu ikwenda degree agwe ni ya diploma, uguo tutirahota kuoya andu othe aria angi mathomithagia subject ithathomagwo kuri Amerika ta CRE thomagwo gutire githweri no turakimera channels iria mangithie mageka praxis kigeranio gia gutwika mwarimu makaheo certificate nigetha makihote guka magikorwo ni magukorwo mari patient. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na rĩu reke twambe tũgĩe na kanya kangĩ ga gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Tũrĩona maingĩ marĩa tũgũthagathageire, ndũgathengie mũtambo. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kubukuhira riria mugienda ria kumemerekia, hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa rureri. Turathi na mbere na mũtamburũko wa mohoro mwĩroreri wa Kameme TV na nĩtwacokereria thĩinĩ wa itĩna rĩa gatatũ. Reke tũmũrĩke riboti haha kuma Nyandarua thikũ ĩmwe thutha wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua kwanĩrĩra itanya rĩa kũhagũra CC wa ũgima wa mwĩrĩ Zakayo Kariuki wa gĩcũkĩ ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma kũgonderera wĩra-inĩ wake na gũcũngĩrĩria motungata maingĩ ma ũrigitani Nyandarua kũhotoma. Rĩu ndereti ĩno nĩ yagithĩtio kĩene nĩ ngwatanĩro ya aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Aruti wĩra ya arĩa marũgamĩrĩire ciama mũgwanja cia arigitani o hamwe na atungati a arwaru nĩmatetete kana nĩmamũteteire kana magatetia ikinya rĩa kũhagũra CC Kariuki, makiuga nĩonanĩtie kwĩrutĩra kũnene harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Nyandarua. Harĩ ndũmĩrĩri ithometwo handũ-inĩ ha ciama mũgwanja cia aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua, aruti wĩra aya maugĩte ndereti ya kũhagũra CC Kariuki ndĩna mũthingi o wothe. We want to categorically state thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yao, aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua nĩmateteire makinya marĩa CC Kariuki atacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia motungata oro hamwe na tabarĩra itiganĩte rũhonge-inĩ rũrũ, hamwe namo harĩ tabarĩra itiganĩte cia ũrigitani. Koretwo tũgĩtĩkia
wira mwega urutwo na nigetha andu itwa Nyandarua mateithike. Ithuĩ tuciarĩirwo Nyandarua na koguo nĩ tukoragwo na wendi wa Nyandarua. Koguo turauga ati county assembly hari maundu maya mothe ireka ikaroraga wagiriru wa sector ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũndũ nigetha tukorwo akoni nĩ ta ndagĩtarĩ tocio aumĩte kũrĩa aumĩte na nĩ wa county ĩno nigetha oke ateithie aikari a Nyandarua. Moritie MCAs bunge-inĩ ya Nyandarua uteyanĩria ndereti ya kuhagũra CC Kariuki kuria maheanĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ wona Kariuki ahagũrwo. Ũguo nĩ tũrakĩũria governor witũ tondũ nĩ akoretwo agĩtũ support mũno makĩria tũkĩruta wĩra witũ na speaker witũ matigetĩkĩrie chair wa health committee athũkie health tondũ nĩ tũramenya ũcio nĩ wethĩ ũrĩa mũnene mũno na tũramwĩra a cool down na akorwo ti ũguo ithuĩ nĩ tũkũkĩoya action. Nĩ tũroiga ithuĩ nĩ tũrarora maũndũ macio ũrĩa marathiĩ county assembly na ritho rĩraihu mũno na tũkoiga tũngĩtuĩka dissatisfied na outcome ĩrĩa gũkorwo ĩrĩho ithuĩ no mĩro tũkũiga thĩ na tumĩre bara. Ende kuri ũguo MCAs bunge-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyĩrĩirie kuga CC Kariuki no nginyagia ainuke kuna nĩ maremetwo kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Nĩ wega ndagĩtarĩ metĩkĩre kũruta wĩra matongoretio nĩ ũyũ tũrenda kweheria tondũ no nginya twĩke surgery thĩinĩ wa thibitarĩ. Tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ angĩkorwo tũtikũbadilisha na thibitarĩ na tũkwanjia na thibitarĩ ĩno ya JM. Asanteni sana. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV nĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Gĩcunjĩ kĩa 64 kĩa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩthũkangĩtio nĩ ũtemi wa mĩtĩ, ũhahami wa itomboya, ũrĩithia wa mahiũ maingĩ gũkĩra ũrĩa mĩmera ĩngĩtiria, ũcenjia wa rĩera gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Ministry ya mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie ĩkĩruta mũkana wa gũtherema kwa werũ na nĩguo kũhukia gũtherema kwa werũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Aikari nĩ mambĩrĩirie ũhandi wa nyeki oro ũndũ ũmwe na kũhũrana na mũmera wa cactus makĩhũthĩra tũtambi mũthemba wa cochineal. Twarĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno ya marĩa matũrigicĩirie nĩ Gĩtawa Wanjikũ. Gĩcunjĩ kĩa 80% gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ ũmũ nĩ wagi wa mbura ya kũigana makĩria rũgongo rwa bũrũri kũrĩa aikari nĩ arĩithia a mahiũ. Hĩndĩ ya ng'aragu na wagi wa mbura aikari gũkũ makoragwo magĩtara hathara nĩ ikuũ cia ũtonga wao, ũndũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria nĩ ũcenjia wa rĩera. Northern Kenya is quite degraded. We have 70% of the land degraded and the main driver of degradation is the persistent drought, poor land management and also the invasive species that are really affecting the landscape. Paul Sosaita kuma kaunti ya Laikipia nĩ acakaĩte nĩ gũtherema kwa werũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mĩtugo ya mũndũ ya ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. I was born here in around 1991. This is when this gully started forming. And it's because of the climate change. We're losing trees, you're losing vegetation cover, and because of long droughts. As a result of this, the gullies are, there is a lot of runoff and gullies are formed. Na nĩ wĩingĩ wa mahiũ Sosaita oigĩte mĩmera ĩthiĩte na mbere na gũkundera na gũtiga mĩgũnda ĩrĩ ũtheri na rĩrĩa kwaira, mũiyũro wa maĩ ũgakuua tĩri na gũtiga mĩkuru mĩriku. It affects the livestock because livestock graze here. This is a grazing area, and it's affect the livestock. Even the livestock, just fall into it. The small shows, even the cows, the camels. When a camel falls in this gully, definitely it dies. Na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ aikari na anyiti itemi nĩ maiyũkĩtie ũhandi wa nyeki na njĩra ya mwanya kũgitĩra tĩri gũkuo nĩ maĩ rĩrĩa mbura ya thanda na tore Samson Kuraru aratarĩria. Reseeding, women are planting seeds, grass seeds through the semicircular band approach, and they harvest the seeds to ensure that they spread to other areas which are degraded. So as part of a motivation effort, we want to support these women through giving them some motivation with stipend, just to give them a motivation to continue with the work. We have almost 42 to 43 NRT conservancies implementing the rangeland program. That includes grazing planning, but we have also a few of them doing the grass plot because it's a new thing. It was a new thing that we started last year, and it started with women involvement in rangeland. Nyeki ĩno ningĩ ĩtuĩkĩte kĩguni kũrĩ atumia arĩa maiyũkĩtie wendia wa mbegũ cia nyeki kwĩyonera ũboco wa oro mũthenya. Tulikaa tu tukaona vile watoto wetu waliumia huko wakipeleka ng'ombe misituni. Sasa wakati ya Jelali wengi walipata kuuliwa kule,
na sasa tukaona hiyo afadhali tuendelee tutengeneze hii shamba yetu itaweza kutusaidia kwa kutoa nyasi na pia ile manjao kidogo kidogo tunakata tunapelekea ili waweze kukaa sasa baadaye kwenda tena kufanya huko. Mirani nayo gĩkũngũiya nĩ kũgacĩra kwa mĩgũnda ĩrĩa marĩithagĩria mahiũ mao. Tulikuwa hata sisi tukiwa hapa Isona na sisi tulikuwa tu tunashunga hapa wanyama wetu wasini wasikuje kula hiyo nyasi ndio itokeleze na ingie tena zaidi Kenya tulikuwa tumeweka. Tuende kwa wenyewe. Tunaishi hapa tu kama tuko na nyasi yetu. Hakuna mahali tunamia kwenda. Tuko ile hii tu. Ũgwati ũngĩ ũgũmĩire aikari gũkũ nĩ gũtherema kwa mũmera wa cactus. Peter Kilesi kuma rũriĩ rwa Naibunga oigĩte makĩria ma ĩka 12,000 nĩ cihumbĩrĩtwo nĩ mũmera ũyũ. Puntia was introduced here in the colonial time as an ornamental plant, but later it actually turned to be an invasive plant that really encroached our land, and it has taken up to 70% of the rangeland or the area that we graze. Imekuja kuathiri mang'ombe na mambusi hata mangamia, sababu wakati ya jilali, wakati hakuna nyasi, ng'ombe huwa inakula hii matunda. Inaathiri sana midomo na inaingia kwa macho wananana kipofu, na once ikikula mdomo inafura, inakuwa na finonda, so haiwezi kukula tena. So mnyama inapofika mpaka inakufa. Nĩguo kũhũrana naguo atumia nĩ maiyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa gũkũria tũtambi mũthemba wa cochinelle nyũmba-inĩ ya greenhouse ta ũrĩa Jane Kipish aratarĩria. We came together and initiated a biological control method where we use the cochinelle bag to control the plant. The cochinelle bag feed primarily on the Opuntia stricta, where it sucks the sap of the plant. Once the sap of the plant has been sucked off, the plant eventually dies. Hii kazi ya Opuntia huwa tunafanya mwisho ya mwezi, tunaweka hii dudu cochinelle kwa mabucket, inakaa wiki 3 ya 4 ndio tunakuja kutoa, tuna spread tunaweka kwa hii Opuntia ndio iweze kukula hii Opuntia. Tũtambi tũtũ twakũra mĩmera-inĩ tũcokaga gũtwarwo na kũigĩrĩrwo mĩmera ya cactus mĩgũnda-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ yoma. Na pia wamama wanajitolea, wanakata, alafu tunasanya mahali moja, tunashoma. So wamama sana ndio wanafanya hii kazi kujitolea sana, bila pesa na bila usaidizi yoyote, kwa sababu tunajitolea, tunaenda kung'oa, tunakata, tunanoa, tunatoa ile roots kwa sababu iko na misisi refu sana. Kũgerera njĩra ici aikari a Laikipia na icigo ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri mathiĩte na mbere na kũhũrana na gũtherema kwa werũ bũrũri-inĩ. Ministry ya mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie ikiuga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana kĩa mĩgũnda bũrũri-inĩ nĩ kĩanangĩtwo na gũcũngĩrĩria gũtherema kwa werũ. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩtaũ wa Wanjikũ. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. Maũndũ maingĩ no macenjie mũtũrĩre-inĩ waku. Ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesũ mũno makĩria, Ngai arenda wamũkĩre wendo wake. Nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we, ũcoke kũrĩ Ngai na wĩtĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe. Na angĩkorwo nĩ wendete Ngai, ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Na
Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Atakire undu tanganja rugambirwo ni rwa gukumenyithia ati riu twi kuria iharo-ini tukumenyithia uria nakuo maundu maikaire. Timu ya Kenya Police nio ahotania mwaka uyu agikombe kia FKF Mozart Cup thutha wao kuhota timu ya KCB kuhitukira mikwanjo 8-7 ya penalty ngucanio ine ya final iria ithakirwo mothe hwaini kiharo-ini kia Ulinzi Sports Complex county ya Nairobi. Ngucanio ino yumire kabati ya gibugu gwa kibugu thutha wa ndagika 90 undu mwe na ndagika 30 kuongererwo undu uria utumire timu ino etuithanio na njira ya penalty. Saidia tukaingia katika mikwaju ya matuta baada ya dakika 120 na hapa ndo ikawa kwamba ni komboa nyingi. Shadrack Simiyu akaikosa penalty ya 9 kwa upande wa timu ya KCB. Walikuwa tayari washafunga penalty 7 ama penalty 7 ndio, lakini ile ya 9 baada ya kukosa moja Collins Neto, Patrick Matasi akaicheza yeye mwenyewe. Patrick Matasi akapiga penalty ya 9 kwa Police FC na moja kwa moja akaiweka kwenye kamba, na hii ndio penalty ambayo moja kwa moja iliweza kuwapeleka Police FC kuwa mabingwa. Hii ndio penalty ambayo iliwapeleka Police FC kuweza kutoa shilingi milioni 2 kuzivalia medali. Picha pamoja, picha ambayo haina tabasamu, kwa maana najua kwamba bendera ambayo inapepea ni bendera ya Police FC. Akikamata vizuri kabisa ni mchezaji muite Aboud Omar, lakini kikubwa kabisa akapata medali yake vile vile. Kombe akapewa kaka mkubwa, na kupewa kwa kombe hili kaka mkubwa ni kusema kwamba ni kimataifa zaidi. Police FC watawakilisha Kenya kimataifa. Police FC wanaondoka na shilingi milioni 2. Hapa ni makiria mathaki 80 kuma goko bururi-ini ni maranyitire itemi thiini wa ikereka kana ikereka-ini ria gatano ria mashindano ma golf Patronage Golf Tournament maria marathire na mbere kiharo-ini kia Duberi kia golf county-ini ya Kiambu. Kuringana na mutongoria wa kirabu giki Thomas Kimare, itanya rinene ria mashindano maya mwaka uyu ni kungania kigina kiria giguteithiriria hari kurikireria waki wa nyumba ya kirabu giki uria urugamitio gwa kahinda. Twina athaki ta 80 nio mokete guthaka kuma irabu ici cikuhĩrĩirie gũkũ kĩrabu ta Kiambu, Muthaiga na Vitsa na athaki a gũkũ golf club ya Duberi, na nĩ mũthako tũkoretwo tũgĩthakithia twĩ ta patron na tũkĩhota gũteithĩrĩria kĩrabu kĩu kĩhote gwaka clubhouse ĩrĩa ĩrakwo nĩ members na arata a members. Tũrĩa hika no tuone mbeca cia kũhota kũrĩkia kĩrabu kĩu harĩa athaki marĩikaraga marĩkia
na kuhuruka ona menya arĩa mategũthaka golf. Athaki arĩa atatũ ega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maumĩte gũkũ in amateur golfing, wa mbere nĩ Michael Karanga arokire o wiki ĩno kuma Ireland, etĩtwo international friendly kũrĩa Ireland na ararĩkia ewa namba 4 kũu. Wa kerĩ nĩ mũthaki mũnyinyi na superb mũnyinyi mũno etagwo Elvis Muigwa, na twĩna airĩtu nao athaki. Nayo timu ya bũrũri wa Germany ĩrĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mbĩtĩka cia UEFA Euro mwaka ũyũ na njĩra ya kũhota Denmark ngucanio-inĩ ya raundi ya timu 16 njega ĩrĩa ĩgũthaka ũmũthĩ wona ciahanda thaa 4 ũtukũ ũyũ. Germany maingĩrire raundi-inĩ ĩno thutha wa kũrĩkia marĩ a mbere gĩkundi-inĩ kĩa A na pointi 7, nao Denmark makĩrĩkia marĩ namba 2 gĩkundi-inĩ gĩa C na marĩ na pointi 3. Hau gabere nĩ kuma na ngucanio gatagatĩ ka bũrũri wa Switzerland na Italy, na bũrũri wa Switzerland no warĩkia kũhota Italy na bao 2-0 na nĩ kuga nĩguo bũrũri wa mbere kũingĩra thĩinĩ wa quarter finals, na makorwo makĩhota ateteri a gĩkombe gĩkĩ arĩa makĩhotete mwaka-inĩ wa 2020 nĩguo bũrũri wa Italy nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera maũndũ ũrĩa magũthiĩ meyumĩrĩtie. No nginyagia hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mwĩroreri wa Kameme TV tũkiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ waku gũtwĩhokera ihinda rĩu tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. No maũndũ nĩ maingĩ mũno gũkũ matarĩ maringithie ũtukũ wa ũmũthĩ, tondũ DJ Kariz marĩ na Jeff Njoroge first officer nĩ marĩ haha kana makĩrĩ o gũkũ ũguo, na nĩ magĩthagathagĩte wega nĩguo moke makũhihĩre kĩgwa thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgithi, na nĩnjũĩ maũndũ nĩ magũkorwo marĩ mega. Reke ndĩmatigĩre mwaro ũcio, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ihinda rĩega ũkĩrorera mũgithi. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.